hasira lile nikaamua kucheza kama mimi. Leo ndoka uko na hela agirie mwe era je uba ndepara wile na watu heba asare na hagiriwe ke maudu makomba kome sawa. No dukeda iko igwiro za yoko ndugwa za bathi ni mwe tie muthuri wale kore mare na meba zina majokira. Leo we tekie na okira we thambe. Urio kina watigiro ni muthuri mutumia wa ndigwa. Mwenye ni akuire tina agu kere rokera asia na gogwe agikwa uramena gogwe nere ya kari to heroke na kabasa le wasadia tongori aya ukagani no kabasa le jagete nende hete idato divareti ngere muti mwana wekeo wakaga muzabia na gai no agu kagira gine muti onye mutumia ha wauga me wama nori watumia semena adhuri onanikole marako mamare iki kina ako magegete ini ya katika muzuri yorele. Na hindi o kandida newe yoroku ya ga Hele uliga nero ne madena Hele atare ama e madena Hele na hele o kamete o kahuroka No haja Wogo siyare la tuwana na gatilo na kamorete Le uchika foge ikare o naketu Uge toho tuwana na ate hirie Leke jikare naki Na joke temwele atumia Kira kira atumawe igwe romena Najoraga no thiike thiini wa mesie ni tondo nyumba ni iritu haneire na kuria kuritu haga muno ni uriri uria akihiko ucio ni guo ritu hete pio tondo ni gwado ikimaigwa ni meohorire ametagira Jesu ke mainuke makahuruke uti kuhuruka rahuruka taumiritie mbere ciaku ciothe uthio kiumiragia ukarikia ukaumiria no ukarikia no tio twiraga ona wendete Jesu na muthee ni watiganiririe yani muthuri kinya kuona githie toro. Muzuri, okay, hari ni uradhi toro tu uguo. Muzi akamaka tondu ginyo hana ta driver ya duthi na wathi toro. Na kenywa. Atekenywa ni wasana ta wito, I imagine. Na wathi kwa muzuri, na getisa atiki ande kiate kenywa ni wasana. Yo na ke bisha keu. Ona hari agimerega kuma aja utuko mikora yokete kwao. Maka umera aja magathi kurora hari aja ni atia kurathi uramikore euraga. Makinya hau mutumi omwe ari irio hau no mundu akiurio soja. Ameenda wapi? Tondo mwore ele na hana socha. E nake unake mofuto. Aikara anake oneare kile mudhuri. Ake mudhine kania. Ndewe ikara getere ina mudhuri. Na atumia. Ramuera. Adhuri matifatara ama odoma ike moikara niye wega mwisi. Nakaka niko kamu isho. Adhuri afatara owedomo ike korewe. Owedomo ike korewe na geteo. Omwore tu geteo. Akona kwe mudhuri moteku nyobeo. Mudhuri usio inuka akamenya ainuka gwake. Ainuka akona mudhuri. Na nikio na athweri cio kwa ya athuri. Tondu thweri itire mathaa macio ithue turi ma macira. Thweri ciugaga mwanaume ni tumbo. Chakula wakiandaa vizuri wamwekea pale. Wakimwekera kamushere, tusafasi, kamukimo. Kanona gukwo nako maundu ti maingi. Kamukimo haha, tufuga haha, kamubangiriro keho. Nukondwe na indo nyingi. Noka mukimo haha. Ta ona ringi nginya na gakima na tukafisi haha. Ako ni uma na muthenya wa kanyama ona ko kanini haha. Nuri urarora ni uthwe ni cibanga goguo. Cia banga goguo agacoka akamwanda. Aki adariwe irio cia igirirwo hau ni makanda goguo ciate. Aki gwa na kando ya mabega. Riu ni murona goguo gwitu arume magikando. Akando meho akanda nini. Rame rai akanda nini oitarona. Na wakadua makere kuo ane mwogu yetera na Jesu wako ane mwogu wanda kukadu mage kablo maso kama katweka wampeleka pale kwenye kitanda kile ushaki andaa vizuri na bedsheets ni nyaupe vizuri pale mwanaume wampeleka pale wampepeta wampepeta rudu wana mudu umeko arumera dhe mego kuru hakilisi yao haune hosia diye mesiri ya maomode mara haumaka uwa mwadhani mwadhani hosio kafoke gage kinya. Na uli urano na goku ukona ati atumia ayikere uni maregire. Githa umane kerito hiri ati miakane meike ati ne 50. Tawa muraza ati me 50. Olacho me 50 tawa muraza. Gigi nyana tu. Eka yogala ati ya marigano karemo. Oete kwa ida. Na wale meneru uga diki nya githweri ini ukauga Yesu nitiengu nimalize mwendo. Roti uthambagia
indo kinya tha nyanya cio tuku ukina nyembo cia demano tha nyanya cio tuku heho ine ne othe ukiugaga ne dako dela biyo mo corona ogie moiki oyo gie ndugo kinya na kanyoi kare kateru onyi hanyi hagie maguoya ro no kuria ma ge ko wona ta mena ga sui jegeke gakaga sui ne kara fatara ko heragio ageherio guo nigetha gagokaga thiete na wa muico na tiguo munini muno na no atumia acio meku kihiko-ini muthuri wa rorerwo kigongo na kiu gia kihiko tondu kiaga kurorwo giki nikio igatuma muici waku ugathira hinya nigetha mutwarane na rugendo rwanyu ruthie rurikiriire wega tondu ngai wa muturira ndari hindi agaguconorithia ona ciana tucige mutaratara-ini oro ucio wa gucirira na njira iria ciagiriire na kio kigongona giki njugire wona giatua guthio githio na mubango githio na mubango tiguka muno ni mwanjie gwathika mwanjie gwathika kigongona kiendaga praise and worship kana tiguo mwakinya haria ugakuithio kuma irathiro ria riua okinya itho itho mutiranyita nake muthi arikia umutigire worship ndingihota otindeke akinya otigirira ni auga na riu thari wa mwathani uria utangimenya na ukoria utarie uikarie ngoro yaku na gwiciria gwaku kigongona kiu kiagirira micio ni kugia gikeno na gigithie na mbere kigongona kiu rwimbo rwagiraga ni kugia mukuri na mwamukiria twina ngatho ni undu wa muoyo ona ningi ugima wa mwiri itukauga ithuerĩ endwa-inĩ ngai nĩkio ndĩngĩũma no mũhecimu wa Ann wa Mũratha nĩtũmũhũrĩre irũhe rwega asanti sana mũhecimiwa no ithuothe nĩtũrona itu ũrĩa rĩhana atarathiĩ na mbere tabathari andũ mekire ũguo atumia aya nĩmanyitire ũgeni manyinĩra wegatindeigua mũndũ rari ũhoro wao ciarĩ ndĩ ũke ũgĩre ngiri ikũmi harĩ niĩ tĩ ikayatu hau reke tũrĩkie ciarĩ ndĩ ũke ũhoe ngiri ikũmi harĩ niĩ ciatumia acio anja kĩnyua arĩa megũtũra twatwa gũthiĩ mũndũ arũmie ngari yake kĩbara tũinũke na jeni tondũ nĩ inyuĩ mũmũhete wĩra arute thĩe rĩmwe rĩngĩ mũno mũhecimiwa nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩhana rĩu tũkuga twĩte mũtungatĩri ambĩa tũhoere getha tũhe ahecimiwa itũrũtha